tugithina mbere na kanithoyo team blessed and favored. Thank you so much and God bless you and do you good na mwike maundu mega na motugina mamageganio na githaiga wa kuria rugai jokeria riothe marari mahoya-ini kwa Jason wawe ruruoro kuria wiyumiririe Subukia nio Simwaje family Ngai amarathime na tugithie wega na mbere riu ndatigia o ndagika tu 20 ndagika 20 kuria kwa Rebesha kwina mbia ciaku ni gugutigira ngiri ciaku 300 o uria na ni *272 star wanashari ohuragira thimo ukarumira makinya maria ugutaririo no githake ciothi na uigiriki tono ikwira mundu meciria na no aria makinyetie me 18 na metikiritio guthaka na Rebesha ni tukienega telefone BCLB license number 199 githeji Sadamu ni ndakuona tukutendereza Yesu no ageithio ni my dad Benson ndugire wa gicuhi ni Sanixon iburu wa ndugire wa kuria kidaruma thegio muno githeji Sadamu koma kuria tuthu kage mamuranga asante sana to rathi wega na mbere na kanithoyo wa kimurikia Inoro na kwambararia watheru na kugosha watheru na gwitikia watheru na nigetha athi na mbere na gutuonekanira na guturumbuia na kumwirekereria na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na ngeithirio muthuri wetagwo Kariuki Karis Kariuki Karis aringithagia kigosho muno makiria na muthenya wa muthi Kariuki Karis aria Blue Springs niguo akina igongona ria kuruguria rwimbo rwa mundu wiriri na thakame na ni kwambiriria thaa 8 all the best Kariuki Karis na ugeithirie mutungatiri Pastor Degwa Bull kagwa rwimbo ruria ndakwira mundu wiriri igucama wega ukaigua wega kagosha wewe na maundu magoka mega muno makiria mwathani arokurwirira mbara iria ciothe igutengeretie na igakuhatika no karigwo ni atia uhoro wa muturire muroi bara aroturwira nginya bururi witu okiririkane thiri ni *272 star 1 hash ngiri 300 kogoro gwakwa gutiroke umurikeri njira-ini ciakwa muhei hinya wa guthie na mbere tiganewe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ini mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega ora muthenya tiganewe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ini mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere ya kuria na kunywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithi na ndina hinya otateri tiganewe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ini mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere ngiuga ndire mwihia ndi mbere yaku tondu niwe uthuthuragia koreno yakwa unjohagira mehia makwa mothe ona ukahonia mirimu yakwa yothe tiganewe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ini mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere Mushi watu binotara kubarikiwa nayo toria goarigaya weru inyotagerai thima cia maĩ noguo Ngai kunyoteire
ikuri menyekana tewe mwenanie ithe tikemenyithia kewega wakugikuga tiganewe Ngai urare wa mwena wakwa irare wakwa rigekera weru-ine mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia Mwathani watakere gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa rigĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere guku ni kwa Inoro mucii naguo ni wotugi no tana kanitha ni wa Kimuri njitagwo Bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni Mwathani Ngai ucio rwagirira andu ake Ngai ucio hotanagira andu ake arokuririkana arokuonekanira arogutongoria na gutereve maundu-ini mari mothe na kurumbuye na gukinyagirie wega wake ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe kwerwo atia guikaira turathagathaka ni tondu wa kihonoko mita thutha ucio itigarite ndagika 14 neane 300 kuria kware mbeca 3*272*1# rumire makinya mario gutaririo 300 ni ngukunengereria ndira ukwira mere makinderie kwa Ngai maundu-ini mari mothe tuthi na mbere na ukinderia kwa Ngai ni kuritha nie ni nyonete umithio no hotani ni na Kaguthi na mbere na gucokeria ngatho ni kunyitira muthenya wa Sunday iria kurai na license iyo rahitukire Ngai akurathime na ngurikanie mweri mugwanja wa kenda niguo muthenya wa ordination kuria PCA Karen Church kurigania na the hub yo ni Father Mbuyu nigetha njoke na kihonoko mita ndoka ukwira ukinderie kwa Ngai Sivnas Canada we Alberta Canada Neka Shelton oh yes
mere maria muri, tell them to eat root kwa Ngai, maria muri na makinderio kuo na matigate bebe na matikagarurire na manati theru gwakinderia kwa Ngai. Ngai witũ nĩ okire na nĩ okaga na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo na mbarario na kumio tondũ nĩ arĩthani arĩ hinya. Tũthiĩ na mbere na kũhanĩra kũhoera bũrũri, gũthaitha Ngai ona kũhoera nginya arutwo, no wiki ĩmwe gatigara gũcokwo thukuru. Ngai amokĩre na onekane maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ngũririkanie nĩ ndagĩka 10 ndatigia nĩgetha njũke ngũnengere ngiri ciaku 300 kũrĩa kwa Rebesha 3 nĩ *272*1# ũkarũmĩra makinya wega, *272*1# ũkarũmĩra makinya wega, na ciothi no kuere mecio thake na ũigĩrĩki na nora makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio gũthaka. Ndagĩka icio 10 ciatigara, rĩu wĩthagathage gweterera ngiri 300 kũrĩa kwa Rebesha Maisha. Shesheni hakuhĩ nawe. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. Oh yes. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Na matukũ maya ma marigĩrĩrio kwĩna maũndũ maingĩ morathi na mona biũ, na nĩtũrerwo atĩ Mwathani angari acoke rĩ, anga nĩ agacoka rĩ, na maũndũ maya mothe nĩ marĩtio kĩrĩkanĩro-inĩ. Nginya hakerwo ũhoro wa mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro nĩ gũtemwo temagwo ũgaikio mwaki-inĩ, ũgĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 7, na nginya hakinya handũ mũhari wa twendi akoiga ũguo nĩguo mũrĩmenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga Mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Ha nĩ biũ atĩ kaigũri mũnyue reire inyuothe maĩme muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩno igũrũ mũtigaturia. Karũgano ka itira ciathiĩte werũ wa matheco. Oh yes. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. No ndagĩka 9 ciatigara, ngiri 300 ithie *272*1#. Waigua kundere parũgama nĩ wagũtha kĩndũ, gũcuna rũkomo kĩmenyererio tene, ũcio werũ mwakururania atĩ wĩ nyeki nduru, ũcio gũkaonoka wa mũrũ ũrĩa ũtagakinya. Ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ, kaiyũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo, mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ, mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Nũrĩ waigua karũgano karĩa kaitiria, igogo rĩa kururĩtie cithiĩ werũ wa matheco, cikĩnyitĩrĩra ruoya-inĩ rũkĩmunyũka-ĩ, nyina Kariũkiwa kĩa rũtara twamenyirio tene. Ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ, kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo, mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ, mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Marimũ metanire rĩmwe makarĩa kĩmondo, no harĩ kamwe karĩ na congo gatarũmire, kau noko magatigarire mothe magĩkua-ĩ, kĩgia menyire na gĩkunia kĩa mburĩki. Ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ, kaiyũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo, mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ, mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Niĩ na wahome twamenya tũikaranirie thĩ,
Tũretire kauge gatuma tũtigaturuma Tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ Mũkaya gũtũigua mwerira mũkehonokia nĩ mana ti itherũ atĩ ti arĩa othe manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Oh yes. Rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Oh yes, na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndagandiga na ngũririkanie kũrĩa kwa Mobi we wandĩkĩtwo nĩ thirikari wĩna kanya ga kwĩgĩra ngombo nginya ngiri 20 ihinda rĩothe mathaa mothe handũ hothe mĩthenya yothe na ũrahihinya *531# ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe na rĩu ũkarorwo maũndũ maku mũno thiri-inĩ *531# o rĩu My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Shesheni hakuhĩ nawe. Na tondũ rĩu ciatigara o ndagĩka 5 nĩgetha njoke ngũnengere ngiri ciaku 300 ũikare handũ he network ũgũre voucher ciaku vio harĩa *272*1# rĩu njeterere nĩ ndĩroka mbere ĩyo ndĩrenda ngorwo ngĩkũhoera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Reke tũhoe tũgũgũtĩa mũno na tũkũgoce na tũkwambararie Ngai. Thengio nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria watwarĩria watũruta watũkania nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩguũrĩria kũrĩ ithuĩ na gũtũtongoria gũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mwathani na kwĩgocithio na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio rĩrotĩo ũthekorwo handũ ndoima nje ũhoro waku ndahoya kũrekerwo ndaĩra mehia makwa gwata mehia ma shirika yakwa gwata na mehia ma bũrũri witũ tũririkane ũtũiguĩre tha na ũtũreke na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke rĩu mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe wĩkĩte ona marĩa ũrĩtwĩkĩra mwathani arĩa arwaru ndamaneana moko-inĩ maku ũmahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie mwathani ũtũrangĩre ũtũmenyerere ũtũgitĩre mwathani ũtũtereve ũtuĩke riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ tũninĩre mĩtino mwathani tũthiage na tũgacoka tũrĩ agima ona tũhotanĩire arĩa matarĩ mawĩra magĩra mena maute tarĩ wĩra wa mararuta ririkana mĩciĩ itũ ririkana ihiko ririkana singles mwathani ũmarũmbũiye arĩa matarĩ na ciana marathime nacio na arĩa aritũ mohoke wega ona arĩa maraĩra rĩu ona gwatigara kiumia kĩmwe thukuru icokwo twaneana arutwo othe moko-inĩ maku na aciari ũheane bithi na kĩrĩa gĩothe arutwo megũbatara tamu ĩno ya kũrĩkia mwaka ũyũ mwathani ũkorwo hamwe nao tũkĩmaiga moko-inĩ maku watona megũkorwo magĩka igeranio iria nene mwathani Ngai rĩu nĩ tũbataire mbia mwathani Ngai tũtongie ngoro mũrĩ na meciana mũko twĩgomania mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wĩtha na wĩhinya na wĩ mũtugĩro wa mbara citũ thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura tũrĩithie tũmenyagĩrĩre tũtongorie thiaga na ithuĩ ikaraga na ithuĩ tũranaga na ithuĩ tũranagia na ithuĩ mwathani iguatha mwathani tũtongorie mwathani ririkana na arĩa menja wa bũrũri ũmakinyĩrie wega waku Ngai twaria wega na ũtugi waku na ũhotani waku na bũrũri witũ na maũndũ mothe mawĩgie mwathani ũtũtongoragie na ũtũrũagĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe twĩ moko-inĩ maku Ngai tũtongorie rikana amenja na romade na mena mashira kĩoto na ũmacionekane mwathani mawĩra maitũ magĩe umithio biacara citũ igĩe umithio mũtũrĩre ũgĩe umithio ũhonokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩoneko kanitha waku ũririkane gwata ndungata ciaku mwathani tũririkane maũndũ-inĩ maitũ mothe ona bũrũri-inĩ witũ mwathani ũririkane rathima ino na rĩothe makũra-inĩ narĩo ũgĩka ũguo naniĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire na hamwe na macio kwĩna mangĩ maingĩ mangĩgweteka na matangĩgweteka twĩtĩkwo tũhingĩrio tuonekanĩrwo tũhotanĩrwo tũnyamarwo tũrĩithio tũgitĩrwo ona tũrathimwo nĩwe ona kiumia gĩkĩ mbere itũ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tũkĩaragia ũhoro wa ũhotani na ũhonio warĩ othe arwaru kamũtumia haha mũkwĩta Teresia wa Irimũ Njaũ ahone na ihenya cioro kuma kwĩ Monica Mamzwini ona harĩa hothe ũrĩ na kũinũ othe nĩ ndageithĩka Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na motugi na mamagegania harĩ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwega mũtugi mũmenyereri na mũtũria wa andũ ake aromũririkana na aromũiguĩra tha na aromũmenyerera na mũhotanĩre na mũrũmbũiye na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo na nĩgetha mwenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nayo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen amen na njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Neema Grace nĩgetha ngũhe ndagĩka ĩmwe ya kwĩharĩria njoke ngũnengere ngiri ciaku 300 kũrĩa kwa Rebesha thĩinĩ *272*1#
Wĩra ũkinyĩte mũthia waku nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai no nemwo no Ngai ndangĩremwo hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kwa Inooro. Eni nĩgetha twĩke draw rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Oh yes. Okay, you want to draw? Nĩguo ndĩrorio. Yes. And there we are. Oh yes. Eni nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩnengera mũhotani tũgĩta mũhotani. Hello, Raina sio horo waku? Wakwa te mũru Nani ndirĩ na ũru. Wĩtagwo Raina sio? Njĩtagwo Raina Njagi. Rainas Njagi? Njagi we mwena ũrĩkũ Njagi? Njagi mwena wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga bandu betagwo atĩa? Bandu betagwo Gĩthũre. Bandu betagwo Gĩthũre. Na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ Na mbere nĩ gũkũgeithia na ndirĩ na kaũru. Wa kerĩ nĩ gũkũmenyithia kuma gũkũ kwa Inooro we nĩwe wahotana 300,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa Kware Mbeca. Ũcio nĩ Ngai ma. Amina amina. Amen. Nĩ rĩu rĩ. Kũu kwanyu Gĩthũre andũ magwĩtaga mũndũ angĩenda gũkũmenya. Njĩtagwo Raina Njagi wa Njirũ tu. Nĩguo. Ũthire kanitha Njagi? Nĩ bĩndĩ ndĩrebarĩria. Nĩ ndĩ ũrebarĩria. Ũthiaga kanitha kũ? AC. Atĩ? ACK. ACK yako ya Gĩthũre. Ũgeithanie mũno na nĩ tũgũkwarĩria Raina Njagi nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa ũkuona mbia icio ciaku 300,000. Nĩ wega Ngai akũrathime mũturi. Ameni onawe ũrathimwo Njagi na ũtindio wega na igũteithie. Asante, karibu sana Bwana Njagi. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inooro FM na tũgathiĩ wega tũgatwarana wega tũgaikara wega na tũgagĩthiĩ wega tũmanĩrĩrie twĩkĩranĩte hinya ona kwĩhoka Mwathani maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Onawe agũtongorie akũmenyerere akũgitĩre akũrangĩre na agũtongorie rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen na amen na amen na gũkĩagĩrĩo kwagĩra nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Na rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ngũgũtiga moko-inĩ ma Ngai atwarane nawe atindanie nawe aikarage nawe na athiage nawe na agomanage na mabataro maku na akũrũmbũiye. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe na gĩtũrani nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩgetha twamere mohoro ma thaa 4 na njĩra nguhĩ. Ng'ang'a of Njoroge. Yes, Reverend. Kwerwo atĩa? Ndĩ mwega mũno nĩ twarĩkĩrĩria gĩthomo na njĩra njega. Nĩguo. Na mwana Njagi akĩamũkĩra indo ciake nĩguo kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa Gĩthũre na nĩ akĩigua mwago mũno gũkĩamũkĩra mbeca icio Sunday ĩno ya tarĩki 17 nĩguo rĩu athiĩ gũthoma kwa ũmũthĩ inaugural Sunday kũrĩa PCA Karen ũmũthĩ nĩ District Sunday etagwo District Break andũ mathomaga macinani District yokwa tagutuga nĩ District 1 mũthia kwa mũndũ ũmwe within member wa mũgatinda kũrũ mũgeka service yanyu yothe nĩndĩrarĩkana ũkĩndarĩria hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ka mũthemba ta ũcio nĩ ũmũthĩ nĩguo gũkĩrĩ rĩu rĩu mwathi kwa mũcirika ũmwe twathi kwa mũcirika ũmwe ũmũthĩ the entire church district ũrĩa igayanĩtio matũra kana mĩaki tũciĩtaga ngwatanĩro kana kwanyu nĩ ngwatanĩro rĩu ũguo rĩu twathi kwa mũndũ ũmwe cirika rĩu district ĩmwe gathi kwa mũndũ ng'ania district ĩmwe gathi kwa mũndũ ng'ania ta rĩu he district 5 kũrĩa ndĩrathiĩ ya Elder Catherine ĩyo twathiĩ kwa madamu etagwo Beth ĩni o kũrĩa Kereni kũrĩa Kereni nĩ ũhoro mũnene Kereni nakuo rĩ
ndonire ndaiguire awakarinde makiuga niguo ati gutiakire kuhuthu nĩ ngai kwina andu maremenya wega niguo na uhoro ucio ukiri mwega mweri mũgwanja ũgoka wakĩenda ordination mweri mũgwanja rĩ Ĩni. ngĩrĩkia haha thaa mũgwanja na nuthu rĩ niguo ndiramenya rĩngĩ no njage gũkorerera ibada niguo nĩ ũgakorerera ethi ũgoka ngoka ĩni nĩ ona hĩndĩ ĩngĩ no gĩtũmi kĩu wahũthĩrire we know you sometimes you become another aya ngiuma haha by the way Eh. ndagitigire doctor arĩkia kũhunjia ngiuma haha nĩ arĩkĩtie kũhunjia ũgĩthi gathara-inĩ rĩu ndigia korereire ũmũthĩ nĩ gũthi gathara-inĩ no nginya thiĩ kũrĩa gathara-inĩ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ Zambia must fall yes thengio ũtinde wega rĩu nayo ũndũ ũmwe na tawe na ũrathimwo nĩ mwathani rĩu tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ andũ a praise in worship me gũkũ praise and worship ĩtagwo praise in worship praise in nĩ worship. gũthathaia nĩ kũgoca thĩinĩ wa gũthathaia thĩinĩ wa gũthathaia nĩ ũhoro mwega ndũbataire kũmenya maũndũ maya ĩni nĩ gĩthomo kĩega mũno ngai arogathwo rĩu rĩ Yes. tondũ nĩ arũgia na ndagĩka ĩmwe rĩ ndũkĩagĩrĩrwo nĩ mũthenya asante